Kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ nĩguo arĩmi a macani metereire na hĩkĩ nene kũmenya ũrĩa makũrĩhwo marĩhi ma bonathi ma mwaka ũyũ, aingĩ ao makĩonania mwĩhoko wa kwamũkĩra marĩhi mega. Mwaka mũhĩtũku marĩhi ma thĩ ma bonathi kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ marurumũrire marakara na mũno makĩria kuma kũrĩ arĩmi a Kĩmunye na Thũmaita kuona marĩhirwo na ciringi 48 o harĩ kiro ya macani. Gũkũ narĩo itinga rĩa Mũnunga rĩkĩamũkĩra marĩhi ma igũrũ mũno na ciringi 60. Itinga-inĩ rĩa macani rĩa Kangaita, ũrũgamĩri wa itinga rĩrĩ wacokire bengi-inĩ gũkomba mbeca makĩria nĩ gũkinyanĩria wendi wa arĩmi thutha wa kũregana na mbeca iria ciarekereirio. No maũndũ mwaka-inĩ ũyũ maya gũkorwo matarĩ na ũtiganu mũnene. Rũhonge rwa wendia wa macani rwa KTDA rũkĩonania kamweneni ga gũikũrũka kwa marĩhi maya, ũrĩa ũragiritanio na gũthara gwa ciringi ya Kenya ĩkĩringithanio na ndora ya Amerika, gũthũka gwa thoko ya macani o ũndũ ũmwe na ũcenjia wa rĩera. No arĩmi a macani kaunti-inĩ ya Kirinyaga marauga marĩ na mwĩhoko wa kwamũkĩra mbeca njega, makiuga nĩ matuire macani ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Na thirikari nĩ ĩratwĩra nĩ stabilizĩte thoko na ĩgatwĩra uchumi nĩ mwega, koguo ithuĩ tũrutĩte wĩra witũ igana kwa igana ũrĩa kwagĩrĩirwo getha macani maitũ makorwo na quality njega na thogora mwega. Arĩmi aya nĩ mareganĩte na itũmi iria iraheanwo nĩ KTDA makĩruta mũkana wa kũregana na marĩhi ma mwaka ũyũ angĩkorwo mbeca ici itikuongerereka. Na nĩ tũratanya bonus ya kuma thiringi 70 kwambata, tondũ nĩ tũikarire thĩ na management na magĩtwĩra twamarere cai mwega, mbeca nĩ ikuoneka nyingĩ makĩria twahetwo mwaka mũthiru. Kũringana na ndũmĩrĩri ya KTDA, gĩkĩro kĩa macani gatagatĩ-inĩ ka mweri wa mũgwanja mwaka wa 2024 nginya mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ nĩ kĩagũire nginya kiro mirioni 558 kuma kũrĩ kiro mirioni 619 mwaka wa 2023 nginya mwaka wa 2024 kuma na gũcerithĩrio gwa bataraitha. Tũrerwo atĩ bataraitha ĩtĩũka, tũgakĩũria gũkĩa gũka nĩkĩ na mbeca citũ nĩ matũrengete na matitũcokerie mbeca nĩgetha tũkĩgũre bataraitha angĩkorwo ĩtĩroka. Rĩu acio nĩmo mathĩna tũrĩ namo, tũkona rĩu nginya kiro no nginya tũngĩgũithia mwaka mũku, tondũ nginya rĩu macani matirĩ marekĩrwo bataraitha. Mwaka wa kĩgĩna wa 2023/24 ciringi ya Kenya ĩkĩaga hinya na ndora ĩmwe ĩgĩcenjanio na ciringi 160, no mwaka-inĩ wa 2025 ciringi ĩkĩgĩa hinya na gũcenjanio na ciringi 149 harĩ ndora, no ĩno ĩkĩonekana tarĩ ndeto njega kũrĩ ũgũri wa macani. Mũrĩmi ararĩhwo na mbeca nini harĩ ndora ĩrĩrendio macani na nja wa bũrũri. Ta rĩu kabũa kararĩmirwo makĩria ma ciringi 100 rĩa kĩndũ. Rĩu exchange rate ya ndora tũtingĩrwo ĩrarehe thĩna o hĩndĩ ĩrĩa mũrĩmi wa macani aracenjerio mbeca ciake. No mũrĩmi wa kabũa agĩcenjerio mbeca ciake aracenjerio na exchange rate o ĩno na nĩ arona mbeca. Ndeto cia ndora icio matigatwĩre tondũ mangĩgĩtwĩra ũguo na nĩ hĩndĩ tũrenda kũheo bonus rĩ, kũu githĩ ti gũka gũtũraga ngoro na gũtũhenia. Ningĩ yakĩgwa kũna rate yayo nĩ ĩronania nginya kũrĩa international market-inĩ na Nairobi Stock Exchange nĩ ĩronania ũrĩa ĩtariĩ, koguo ĩtigwĩte. Kũrĩ makĩria ma arĩmi 700,000 macani bũrũri-inĩ no nginya meharĩrie ũgarũrũku wa maũndũ mwaka ũyũ, no kũrĩ rũhonge rwa KTDA no nginya meharĩrie kũng'ethana marũrũ ma arĩmi. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.